Wanja gwetagwo Kangema. Wanja kundu gwetagwo Kangema. Wanja from Kangema. Wanja arauga atiriri wakarinde tanjureria professor muthuri wakwa ndemutigaga toro ngathie mugunda. Yes. Waigua ii? Yes. Okira njetaga anyinoke ngamuhiuhirie cai. Njagiriirwo ni gwika atia professor? Wagirirwo ni guthie na birika iyurite cai na thagiri mugunda agwita umwire oke kuria cai ri. Au. Ona ndari gwetaga. Ari ukiraga hurite ya mugunda. Kamuna icembe rimwe. Na yoka ya ringi. Ati wachake atia. Uga wachake atia. Handu atindi agitwo ni muthuria mucire hindi okirari. Ndathi na birika ina cai. Na thagiri. Ndaigire birika hau iguru. Iria ibati inogonage. Muthuri agikira ogwe cai cina goko. Agokaga cinyira mugunda akaruta wira. Lea kondo gwetagwo Naikuru. Naikuru. Lea arauga atiriri. Lea, Madam Lea. Yes. Madam Lea, where are you? Na kondo gwetagwo Nakuru County. Yes. Muthuri wakwa njiraga ndari na mbeca. No ainukaga thaa mugwanja cia utuku o muthenya muriu. Wanyita ii? Muthuri wakwa njiraga ndari na mbeca. No ainukaga o muthenya thaa mugwanja muriu cia utuku. Kare ki githiaga na mbere professor? Ni kugurirwo. What do I need that? We ciri ona Churija ona ni wale cokageria muthikirie tondu ariri. Ithe ndu gwetana na mbeca. Ona fatara professor. Ona tiro ici tira fatara na professor. Na muthikiriria ciuria ingi. Ona ugituma kiuria. Umenyaga uratuma kiuria kihana atia. Urakimenya ndai na mbeca. So arutaku akire kugurerwo akare muici atakire muici atakire handu arigwa agithita ngwate ni yite kiria gya gatatu turia gya gatatu in fact geke kiumeta kondo gwetagwo Lamu County. Haya, Lamu ni matuiguaga Lamu ni matuiguaga. Wainaina akire kondo gwetagwo Shanzu. Wainaina we kuria mwena wa Shanzu pande ya Mombasa uko Lamu County pande hizo arauga mutumia wakwa ri ni aregire kuhuragira nguo ciakwa biu. No brother yake tondu aikaraga gwitu ri ni amuhuragira ciake. Wanyita ii? Mutumia wakwa ni aregire kuhuragira nguo ciakwa biu. No brother yake ri tondu aikaraga gwakwa ri ni amuhuragira. Gwika atia professor? Ikira cia brother yaku ni cio theru. Chore inge mutikoragia. Muthikirio kiuria ukamenya uroria kiuria kihana atia. We ndrona cia brother yaku ni cio theru. Fata ne nguo theru ne ma. Akire fata akire nyamu theru ndwikire yo theru. Akora matiganaine kimwiri. Yo nyihithie.